tondu ona mundu ne kuhota gutongoria wega na akore na ihinda riega ria gutongoria ndutige gututhekerera muthuri uyu ukuga ati ungikorwo miaka iri ni eno turoya moko iguru ri miaka iri niki urathi mwena uria ututhekerere tatari gucinwo tugucinwo atiriri ona andu matiaki na nwanya ndamaka muno ati umuthi niguo mwisho wa public participation na kuria rekirwo na dikiwi mundu uria warehe ira tarorai wona maraito maritware mewe ni senate maundu maria mega makihanika kuri andu aya ri maratumira andu ao mundu wao akienda kuongerera miaka 7 ni charargei ugutwara maundu macio ko senate no maundu maru makihanika andu ao me hau he mundu wa Kiborek etagwo Kiborek ndaiguire akiuga ati hatire bia tuhetwo haha na tungiurio no anga tucangeire ucio ratuhe tumuhe no nginya turute DP ni ndaiguire akiaria na ni mwanake munini muno karigwa atiriri anake acio ni maramenya kuramaanisho atia gukiuga 14 years itata ni mukue nginya muriuke itakiwe ni atia andu magire kwa okoro he undu umwe ngiaria David Soba tutagire gwitikira ona tutagire ko imagine ni additional of presidential term 10 years. Ugikoro US is a very serious country and they have a term for 4 years. Miaka yao nena president na ni monire Trump ina yathira akirutwo ithuĩ tano it is more than enough kuhe mundu miaka 7 ni kuga ni mwetikira ni mwatuika hindi ya Moi ya 24 years na uguo niguo arenda andu aiturugamai mutigetikire tondu ni ndinge imagine miaka 14 ya utongoria ya twinaguo tondu ikorwo miaka iri na nuthu he mundu ndona akinjita baba mboga haha baba mboga na mutu wa motorbike na mama mboga ri moete moko iguru murenda kumuongerera miaka ingi iri atware ku katari aturage tuthire you see na tondu ndinari uguo tondu ati ni uyu wiho ona ungi ona ni mwenye ingituika president reke miaka 5 ona tungihota tumenyihia mundu ngiroga yenyihie twike na Karungo because Karungo ni warauga gogo wa Kiambu guciria ni turona andu a Kiambu tamaraji ku he amwe oru na he amwe ega reke tutigane na oru Karungo ni arauga wega muno ngano ekuranagira na thawani Karungo ni arauga wega muno ati reduce twike na tondu thaici tungiratara umwe na nuthu thaici tungiratara umwe na nuthu tweheria mundu aikareka atire pike na isi kwa sawe kimani we wili garana isi diamenya ni haturorira tondu rire diamenya ni haturorira tondu rire tuoya atiriri na andu ingi moya atiri adio niki kana ithu turatengera muno kana ni atia nikio kurendwo miaka ino 7 kuoyo mama boga ucio akigwetwo ni PK riu ni gucoka kurira ikirathi kia nene ni gucoka kuria nguku ici inyu mukiriaga ndiakira gutiragikarira muno ino kudutari twaingira ri mama boga rauga riu ni akuingira na thirikari ino na no ko nikio tondu president committed kuhingia kioneki giki andu ake marona atiri 5 years is not enough. Riu maina niki kiratu bothekerere andu mangai mwathani. Riu tathie ground uiguo ria gwakanire mwaki. Reke tuge atiriri undu ndagwire maundu mothe mahanika na gitumi na ona Ruto ngai gwitikira nyanya cia Kenya hau ari ona gitumi urimu wothe wa ukabira urimu wothe wa kuhenagio urathira na Ruto ndakwire gutiri mundu hete andu hakiri bururi-ini uyu gukira Ruto no ruo ni rutuma mundu age hakiri ungikiraga mugikuyu gatiriri mundu utagubundithio ni nyina ari ona anga ni thweri ciugaga uguo mundu utagubundithio ni nyina ari ndagibundithagio ni gikiria koguo nita kuga mundu utagubundithio ni Uhuru ri ndagubundithio ni Ruto riu andu ni magita hakiri bwana maita njoke njuge atiriri Gibaki athire bururi uyu miaka 10 peke yake na agikuyu wenyewe matura mamwitaga General Kiguaya ni njua hanini Raila ata ni tari a better option gukira Ruto uyu Raila no watumire Gibaki agacinda miaka 10 ya Gibaki yatuonia ati andu no maheo free education no maheo mafarafara makunuke ma super highway no atuonia no create kirathi gitagwo middle class tondu Gibaki niwe wa create andu metagwo middle class neo niyo itagwo expansion ya taxation bracket okay na riu niyo irario ni Ruto tondu Ruto ndowe gwaka kindu ri na ndari history ya gwaka kindu ri riu wiro wa Gibaki no wa Uhuru riu niguo aroka amurite aninite ndikiririe njuge atiriri bona maina
public participation ya kuongerera miaka 7 irathira umuthi na andu magiingira haria TikTok yakwa ri njitagwo Banya ni tuheanite guideline hau uria mundu egwika mundu andike email ni twekirite email ya Senate hau na ya Parliament o reject uge ndurenda uhoro wa miaka 7 na please muthikiriria andu aria maratuthikiriria uingire haria uthi wandike email uge ni warega uhoro wa term limit urute emails hau uguo ucoke OCC ni twekirite kiria email address ya ICC ya Hague tugekira ya Human Rights tugekira ya East Africa tugekira ya andu aria othe twagirirwo gwikira ngina all the media houses ona inyuĩ gwiciria mungira email address cianyu emails icio ni cianjetie kuingira na mututhomere news ni hwaini tucoke umuthi ri to niguo muico ri tugite atiriri andu ma print email icio hard copy hindi thi ona Gacagu ara impeach guo ri andu ni marahetwo kiratathi gia kuihuria andu ma print hard copy icio tucamanie umuthi Nairobi haha Senate kana haha Kimathi Street turogote petition icio ciothe ci printed emails tuciikire ma box tusitware kuria gwitagwo Senate na Parliament tucoke tuinuke ti demonstrations tureta andu moke marehe emails ciao ithuĩ ni tugucioya tusitware Senate tucoke tuinuke nigetha upleroro yaku wi mu Kenya ati niwekire public participation nigetha mundu uyu angi abduct andu no orage andu ni undu wa Kenyans kumwira matikogerere miaka 7 ICC ni tukamera mundu uyu aroraga andu na ni twamu emailire nyamu ici ni undu wake wohoro wa miaka 7 ni tuno mahinda tikuhota guthie na mbere no tukugeria kwenjera no ura abduct na ura kandu to tuge confirm tuge ni akire thirikari atakire mundu ungi akire thirikari no nginya gukorwo kwina investigation niguo akikora Gacagu arendire kuragwo ni kwaria uhoro wa mari ndureke twiri uhoro wa ma akire thirikari akire yagirirwo gutwira atiriri andu aya hakuhi 400 ri na ni urondi andu mocari haha city mochari magitwarwo ri tuno mahinda ta mere matigona gatara kamera thiri ino iri kamera thiri iria andu aitu mutigetikire kwenderio guoya kanitha andu a Mount Kenya na andu aria soba bururi-ini uyu mwitikire ni mwadancire na githuri kiari gikuru githuri mutangihikira mutahike nduture yo na mutahike no ari mukuru nawe hau no gukura ni example ndiraheana mwitikire kuge atiriri ni twahenirio na twambe twitikire ni twahenirio aria mahenirio aria maikirie tondu nie kura yakwa ndaikirie Raila mwitikire ni mwahenirio andu akirima andu akanitha ma bishop na ma pastor mwitikire ni mwahenirio mwitikire mwari toro mutiiguite Ngai mwirire mucoke mwire bururi uyu wirire na mututongorie mahoya-ini gwita tondu ni murona namba 339 people andu ni makuite na beno yahota guthie na mbere kwambatira mungikira tihinda ria gukira. Asante sana Pike. Camera 1 nyambe njugi atiriri judiciary tukiri na hope na nyona okorwo ni turakiona uria kuragithie ni turona tafadhali geria kugeria kwika uria kwagirire tondu the only people who are holding the hope of this future of this country ni judiciary oguo tafadhali judiciary ona okorwo mutige tuiguaga ritari mutuigue ikai maundu uria kwagirire namba 2 andu aitu mutikenderio guoya mwandere kwaria mutigakire namba 3 ni ati aciari aya na ndwa ya nini especially andu anini itikirai kuoya kura tondu ni turagiria gutigukora na miaka 7 ni 5 ni tukugiria horo wa miaka 7 itikirai kuoya kura hau noho mugahota gucenjia maundu uria mahana na mugaikiria andu muramenya mutue matua muthi mutikanetere bia ciuke niguo mutue matua andu he murata wako wetagwo Marcus gwenda kumwira atiriri ihinda ni riu thaici waga kwirutaniria uke heane utongoria uria wagirire hatiri hindi tukagire utongoria uguo aciari anake kila mundu torai utongoria kuma thaici niguo mugacenjia maundu na ikuru sorei muno maundu ni mamuikarire uru no Ngai witu ni aroka. Thank you. Ne rubero kwendete tondu Jason haha ni ruriku maina tukuhota kuina ngu economy ri ruto ri tutindekire tetia na ihenya tuthakire rwimbo rwa Ndemethi ruria rurathi Kayu urathi Pike yuko no thakire ruriku nie gwiciria urathi wa mari ti ruru reke tunyitane mo ndu tukirathema ha tukirathema reke twambe tuguthie head Jason na kaini tukagwetwo nonsense mwari wa ngethe no anyitirire riri mwathani wa nduta haha turi anyitithania na ruma tafadhali anyitithania na ruma aturuta mwathani wakwa aturuta haha ndi kindu ta kiu ndio ni wa ngeriganirwo riu hau niho turi tutikariganirwo Ngai aturuta haha Jason egura toy ru ni kuga ndendete kothi yake koguo ri waturuta haha na urathi ucio wa ma
niä tondå må tina njå ria ndigå kä heana reke twambe tå thiä na mbere na tå kä aranä na tugakwarä nä kwararwo tigå gä tue cira na no wega tå kiuge atä kå rä o na mwä hoko gä kå ga gå tirä må nini må kä a må tå ri må no ndakä ndå gakue ngoro no ego kä arahå kä na nä getha å gakä mathe nä amu karä me gatiana gakä rä må hu na nä atä indo nä gå caria icaragio na nä kå rä mithanio ikä rä mithanagio guoko kå mwe gå tirä kwa yå ria ikå mbä na nä kä o tå kwaragä ro na ithuä wä tä kä re tå gä tirithanie na nä getha tå kä rä mithanie twä hamwe twä rane twaranä rie twä hamwe nä tondå utoyo nä å yå å ngä utoä kå hiå ria nä oä kå vä ra na kä menyo mwe ngwä raga ndatå raga na nä kä o nani ngwehera nonsizi na nä getha atwarithie na mbere nä tondå må tå mwe ndå rä watå ra ng'å ndå nä agå kå he mbeca kå hä tå kä ra star 317 hash star 317 hash kä ra gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe å gå cagå ra box ĩmwe arä cio ithano nä getha å korwo å kä hotanä ra kä manjä ka kä a ngiri 500